baba yangu iamurishe samaki nitapike, nikahubiri baba yangu injiria, nifungulie milango ya gerezani, nifungulie milango ya gerezani. Mururi wake na ciugo thuranire nicio ciranguciriria hakuhi nake. Aronekana ari mundu wina murugamo wa witikio muna. Jesu ni amenyaga ati okite nigetha andu mamenye Ngai ni ekaga maundu manene. Uthio wake uronekana utheukite na uraihaniriirie na gwikuirwo, no atabanie ihitia ria kwendera riria ringimwerekeria njera. Indi macio mothe ithabu ritiraingirana, na uyu ni mugeni wa njera kuma mwaka wa 2014 na agathikitwo kioho kia miaka irakinyiria 27 njera. Uyu ni Joan Wanjiku kuma mwena wa Kabete, kaunti ya Kiambu. Rugano rwa gwikora njera rurambiriria na kiririkano gia kihiko kihandite wega. I was married na ndetwana twiri ndi kwa muthuri wakwa Ndari housewife. Ndangiarekire ndute wira ona umwe, no gutiri kindu ataheaga, guti kindu itaheagwo nginya muiritu wa wira, ciana cia thomaga. Indi o ta uria ihiko nyingi igomagirwo ni moritu matiganite, kihiko kiao gikiambiriria gutuba na gucungereria ndigano kaimana. Nitwaikarie tukigianaga na muthuri wakwa na nikavumilia kwa wakati mkubwa, ngiumiriria muno maundu maingi ndageragira ni tondu mami witu ari murwaru, na nindonaga wona ingihitia nyume ihikaini thie kwi mami witu, na mami witu my dad akoretwo akua o kahinda, ngiona ni nguongerera my mom thina ungi iguru uri ari naguo. Riu koguo ni ndagereire maundu-ini maingi maritu na ngiumiriria, no ni hakinyire handu ngiona twathi na mbere na guikara na muthuri uyu wakwa ni ngwikora ndi mathina-ini mangi manene gukira hihi ona maria ndina mo thaa ici, na ngiumagara ngikua ciana ciakwa na ngiumagara. Hari muthuri wari mwaganu muno, na ni maundu maingi ndageragira nginya maundu maritu ona hari marua ngoragwo namo njigite ndatumirwo ni mother-in-law akinyandikira kunjira nyumiririe tu mwanake wake ona baba wao niguo ahanaga, na finally ni acokirie agice. No riu koguo ndaikaraga njetereire njui muthuri wakwa ni agacenjia. Haha ndigano igicungereria mutumia uyu gucoka kwao na uritu muingi wa muturire ukimung'ethera, tondu mami akoretwo akua. Na riria ndathire mucii ndakorire my sister uria mukuru na ga sister gakwa karia kanini, na gutiari wari wira. Na riria manyonire ni ndoka na ciana igiri ri ni monire muturire ni muritu muno, na kuo ngiambiriria gukorwo ndina thina muingi tondu ni marona na ni bado ni nduikire murigo. Ni ndathire through a lot, muturire ugicenjia. Mami ndari ho ni mundu ni mutumia uramenyerete guikara nyumba, kureherwo kila kindu, na riu ndire muthuri wakwa ndangietikirire nginya njurure ndiari arata. Riu ni ta mwana wa ciarwo ringi utari undu oi. Riu ngiambiriria life anew, na riu tukiambia kuhitanagia na sister ciakwa tondu ni nduikire murigo nao matire wira. Indi kuona ni mundu witikitie no agacire ona agwete, utoro wake ukioya mwerekera ungi. Ni twahitanagia tu na my sister tondu ni mokaga ringi ukona mundu ni oka akaruga irio ciake na taruka maindo takari kanini, ringi ni ndie na kindu gia kumahe. Riu ngiona maundu maya ni matuikire maritu muno. Ngicemania na muiritu weho murata wakwa wetagwo Margaret, niwe waheire mbia cia kwambiriria muturire tondu ni ndadecide riu nguma mucii thie tondu gwitu ni haraihu na barabara, njethe handu hangi hakuhi na barabara na nyambie na biashara hote gutwara nginya ona ciana ciakwa ciaikarire itari cukuru tondu ndiri kindu ndeigire. Muthuri wakwa twari na joint account, no ndiaumire huthirite nginya ATM yakwa tondu I was ready, yani ndari mundu trustworthy, ndiaumire huthirite ATM yakwa.
koguo ndiarĩ kĩndũ ndeigĩire onakĩ. Koguo rĩrĩa my friend twacemanirie nake akĩhe 10,000 ndikariganĩrwo, ngĩthiĩ ngĩkombora nyũmba yarĩ ya 1,000. Na hau nĩho ndambĩrĩirie mũtũrĩre na ciana ciakwa. Mwerekera mwerũ makĩria naguo ũkĩyumĩria thutha wa kwambĩrĩria kĩambĩrĩria kĩnini kĩa wonjoria. Nĩ twacokire ningĩ tũgĩcemania na mũirĩtu twarutaga wĩra nake tene mũno itanahika, andĩkĩtwo kambuni yetagwo Imperial Motors, yendagio ngari. Nĩguo ndakĩmwĩrire mathĩna marĩa ndĩragerera, akĩnjĩra nĩ egũthiĩ kwaria na mdosi wake arore kana no ahe wĩra. Na rĩrĩa athire akĩaria na mdosi wake after 1 week ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩthiĩ. Ndathiĩ akĩnjĩra he'll give me a try, na akĩhe a try. And when I went, nĩ ndarutire wĩra biũ wega biũ. Ngĩthũkũma mũno, nĩ ndathũkũmire mũno na ngĩ-save a lot tondũ nĩ ndagereire maũndũ maritũ, ngĩhota gũcokia ciana cukuru na ngĩambia gũ-save. Ngĩ-save ngĩona rĩu tondũ nĩ ndamenya wĩra wa kwendia ngari, ngĩona onani rĩu no nyambĩrĩrie kũruta wĩra wakwa. Thutha ũcio akĩgĩa na rĩciria rĩa kũhingũra wĩra wake kĩũmbe wa kwendia ngari, na wĩra ũyũ ũkĩgacĩra na njĩra nene, na akĩhingũra honge cia kwenderia ngari na kwandĩka namba nene ya aruti a wĩra. Niĩ njĩtagwo Joan, my son etagwo David, na my daughter etagwo Lucy. Rĩu ndoire the first two letters, ngĩmĩta Jodalo. Na tũkĩambĩrĩria tondũ gũtirĩ ũndũ itakĩũĩ, nĩ ndoĩ gũ-source ngari, nĩ ndoĩ ku-advertise ngathĩti-inĩ na kũria mũndũ ũrendia ngari, nĩ ndoĩ gũ-source ngari, nĩ ndarĩ na brokers, nuona nĩ ndoĩ brokers arĩa marehagĩra mdosi wakwa ngari, tondũ most of them mageragĩra through me. Rĩu koguo nĩ ndarĩ na brokers aingĩ mũno, nĩ manjĩtagĩra ngari. Ta kĩndũ mĩeri 6, Mungu akanibariki sana na ngĩthiĩ wega biũ. Kũgacĩra gũkũ kwa wonjoria kwarĩ kĩambĩrĩria gĩa kũgwa gwake. Joan arandarĩria thutha wa ũtũũro kwagĩra nĩguo egũcemania na mũndũrũme ũrĩa mekũgĩa ndũgũ cia kĩwendo nake, na thutha wa kũmũhingũkĩra ngoro na kũmuonia thiri cia wĩra wake, nake mũndũrũme akĩmũhingũkĩra thiri cia wara wa kũmũharagania. Tũkĩgĩa ndũgũ na mũndũ, na of which ndioĩ mũndũ ũcio arĩ na mũbango ũrĩkũ, nĩ tondũ nĩwe wanyonirie maũndũ marĩa matũmire nginya ngakinya gũkũ. Arĩ mwendia wa ngari onake, na rĩu nĩ andeithagia mũno mũno mũno. And being a single mother, and nĩ ndakoretwo ndatigana na mũthuri wakwa na ngaikara for a very long time itekwenda ũhoro wa athuri. And I was young, I was still very young. Koguo nĩ ndamwendire. He came to me just like a normal relationship, and we started a relationship. Na ngĩkĩmwĩra I'm a single mother of 2, na tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩgĩa ndũgũ. But after I realized, after a while, ta mwaka, I was in a mess and I was alone. Nĩ hakinyĩte handũ ngathũkũma wega nginya ngegĩrĩra ngari cia kwanja. Ndagĩraga ngari Dubai. Na ngari cioka-rĩ, nginya akĩnjĩra kũringana nake anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkuonia ũrĩa tũngĩthondeka mbeca nyingĩ gũkĩra ici ũrathondeka. Koguo ngari ĩmwe nĩ twendagĩria nginya andũ onana. Na ũgũka ũrute mbeca imwe, ndũkũruta mbeca ciothe. But ngari ĩyo ĩkwenda up nĩ kũrutĩrwo mbeca nĩ andũ ta 5, but ĩkwenda up na mũndũ ũmwe. Na rĩu mbeca icio tuona nĩ mũndũ warĩ wa maica maigũrũ. Koguo gũkorwo wĩna mbeca nyingĩ harĩ niĩ hĩndĩ ĩyo ndonaga nĩ tondũ ndiathiĩte maica-inĩ mau maigũrũ. Rĩu I was on the top of the world. Ndamũgũrĩire kinya ngari yake, ngĩgũra ngari yakwa. Ciana ciakwa ciathomaga, twaikaraga maica extravagance na mbia ciene. Waganu mũingĩ ũrĩa ũkoragwo na endia aingĩ ngari, Joan ndaretigĩra kũhithũrĩria
ũndũ ũrĩa ũngĩteithia andũ gwĩthema kũhenio. Ndagũraga ngari, tarĩu tuge nĩ ndagũra ngari ta matatũ. Tene matatũ rĩ, ũngĩagũrire ngari ya matatũ rĩ, ndwaheagwo namba thaa icio. Waheagwo kĩndũ gĩtagwo, tarĩu ũkĩmĩruta Mombatha rĩ, ũgũka na kĩndũ gĩtagwo KG nĩgetha ĩkinye gũkũ. No rĩu nĩ waninaga ona mĩeri ĩrĩ namba ya ngari ĩgĩũka, rĩu ũkamĩ advertise. Rĩu nona gũtirĩ hĩndĩ client angĩruta ngari ĩyo hau ĩtarĩ na namba. Rĩu ona etereire namba ciũke rĩ, ngari ĩyo nĩ ĩgũka yonwo nĩ makĩria ma andũ 10. Na among those 10, maybe 5 nĩ mekũmĩrĩhĩra. Nĩ ngari ĩmwe. Tondũ gũtirĩ ũroka ũmwe kuma Gĩthumo, ũrĩa ũngĩ ime Naikuru, ũrĩa ũngĩ ime Thĩka, matiũwaine. Koguo ũmũthĩ egũka ũyũ, rũciũ ũke ũyũ, ũcio ũke ũyũ. Rĩu moke mũndũ akarĩha abukĩte tondũ nĩenda ngari ĩrĩa. Eterere kĩ? Namba. Thikũ ya 40 yakinya, akĩnyitwo na mũthia kũhingũrĩrwo thitango makĩria ya 18. Rĩu nĩ hakinyire handũ mathirĩ makĩingĩha. Tondũ rĩrĩ woya mbia cia andũ 5 rĩ, nona ngari ũkũnengera mũndũ, ngari ĩyo ĩgũthiĩ na mũndũ ũmwe. Koguo nĩ watigwo na ngĩana. Acio magaikara pending. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũigua ũndũ. Rĩngĩ wĩna ngari tofauti ta 3. Nona icio ciothe rĩngĩ wĩna andũ tofauti wĩna thirĩ wao tondũ woire mbia na ndwamadelivĩire. So that is how I found myself into this problem. Thutha wa gũthitako ndathitakirwo na fairo ciarĩ 3. Fairo ĩmwe yarĩ na count ĩmwe. Fairo ĩngĩ yarĩ na 5 counts. Ĩyo ĩngĩ yarĩ na 12 counts. Ndaikaranga ndĩgũkũra ng'ata. Ndiũĩ kana nĩ thigari cia kĩhũranĩire. Ngĩgĩrwo ningĩ nĩ thigari cia Parklands. Ngĩtwarwo Kĩbĩra. Ngĩhingũrĩrwo fairo ingĩ 3. Ningĩ ndĩrĩ o gũkũ. Ngĩtwarwo Milimani. Ngĩtwarwo Milimani nĩ thigari cia Central. Ngĩthiĩ ngĩhingũrĩrwo fairo. Koguo ndarĩ na almost 10 files. No among all of them gũtirĩ wanjũĩ physically. Akĩambĩrĩria ũtũũro wa kwĩrira, ciana ciake cigĩtigwo itarĩ na mũciari na gũtirikwo na njĩra nene nĩ arĩa angĩhoka no moke nginya kũmuona arĩ njera. Na rĩu nĩ hakinyire handũ ndanina mwaka ngĩhonoka. Na nĩ ndaiguaga ndarĩ na ngoro igĩrĩ, nĩ ndaiguaga ndĩ guilty tondũ nĩ ndamenyaga ũndũ ũyũ thitangĩirwo ti wa kũigĩrĩrwo. Na rĩrĩa ndafastire nĩ ndokire tũgĩkorwo tũhetwo hearing Gĩkũyũ, na wakiri wakwa agĩũka eharĩirie wega mũno gũthiĩ na mbere na hearing. No rĩrĩa okire na hau cero ngĩmwĩta tondũ no nginya okire a confirm amenye kana no tũrathiĩ na mbere na cira. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ he ũndũ nduĩte cira na cira ũyũ nĩ wakwa ti waku. Ndĩrenda gwĩtĩkĩra mahĩtia makwa. O ũrĩa kũrĩthiĩ, ndenda kũragwo, ndenda gwĩkwo ũrĩa gwĩkwo, niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra nĩ tondũ nĩ ndĩraigua ndĩ na mbara na Ngai. And I had read atĩ the truth will set me free. So niĩ ndirĩ ũndũ ndaregete nĩ tondũ nĩ ndaiguaga ndĩ mũtindĩke biũ nĩ ũhoro wa Ngai. Na rĩrĩa wakiri nĩ aregete, ngĩmwĩra ũrege kana wĩikare, nĩ ndetwo no nguoya guoko igũrũ tondũ cira ti waku nĩ wakwa. Na rĩrĩa twaingĩrire igoti-inĩ noguo gwathire na jaji akĩmaka mũno. Ona kũhana ũguo, ũtũũro wake nĩ woete mwerekera mwerũ arĩ gũkũ njera. Nĩ arĩkĩtie gũkũrana ena kĩheo kĩa ũini na makĩria mũno akegwatĩra kothi nyingĩ iria cingĩmũteithia arekererio. Ĩndĩ aroiga thutha wa kũrĩkia kĩoho ndangĩruta rĩngĩ wĩra wa biacara ya ngari. Ndingĩenda ndingĩcokia kara harĩa ndumĩirwo, ndingĩtĩkĩra. Aba kĩnini kĩrathime. Rĩu ciana ciakwa ngĩnyitwo, my son nĩ ekaga form 4, my daughter karĩ class 5. Rĩu ũndũ ũcio nĩ warĩ mũritũ mũno harĩ niĩ nĩ tondũ my son athomaga Naivasha na nĩ ekaga wega, no ndanyitwo mwana ũcio nĩ performire ũru mũno form 4. Nĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩ ũndũ ũtarĩ mwega tondũ korwo mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya maũndũ marĩa ekũgerera
mbere ya gwika undu ri ni ngiageretie kwa avoid maundu mamwe no ukorwo kwina angi hihi ona matokire guthitanga na nduraga hoyaga o muthenya ngera Ngai andeithie amateithie kundekera. Arĩ na mũkana mũnene kũrĩ onjoria arĩa marathiĩ na mbere na kũhenia mũingĩ na kũmatunya mbeca ciao mũno rũhonge-inĩ rwa wendia wa ngari. Wa mbere no njuge no ukorwo ũtetigĩrĩte thirikari kana ukorwo nĩ ũmenyerete thirikari tondu he mũndũ ũmenyerete kũnyitwo akĩrekagio ũkanyitwo ũkĩrekagio no ũmenye Ngai e matu-inĩ gũtirĩ ũndũ atonaga no na akĩiguaga mahoya maku no aiguaga mahoya ma andũ acio ũrĩragia. Niona no advice mũndũ akĩgũra ngari be very careful, be very careful tondu kwanza when the deal is so sweet be very careful. Ndũngĩmenya andũ arĩa genuine arĩa me andũ nĩ marĩ nginya yards mũndũ ena yard no nĩ mũndũ ũtarĩ straightforward. Mbia cia werere itirĩ aina baraka. As we speak hatirĩ kĩndũ ikiuga ndekire na mbia icio ciarĩ tu. There is nothing that I did hasina baraka hata kidogo. Kĩoneki gĩake nĩ kĩnene ma arekererio na gĩa kũgucĩrĩria. Rĩu koguo nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhe mũthuri na that is my prayer. Nahe mũthuri mwĩtigĩri Ngai, mũthuri ũkũhota kũni boost spiritually, kũni support na mission ĩrĩa ndĩnayo. Airĩtu mũno arĩa thakame thĩna-inĩ mũno ũgĩthiĩ na kwandĩkwo obici-inĩ be very careful. Ti ũthiĩ ũkore obici ũkore nĩ nene na ĩna mũthuri onokorwo nĩ mũkũrũ be very careful ũgĩthiĩ gwetha wĩra be very careful tondu rĩu nĩ gũthũkĩte mũno tondu onakorwo mũndũ nĩ okĩte obici gwakwa akĩhoya wĩra rĩ na kwanza niĩ ndandĩkaga graduates rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩaciririe harĩ ũndũ fishi nobody. But korwo thirikari nĩ yaregire kana manjage rĩ no korwo mangĩanyitire anake na airĩtu acio ndekĩte atĩa ndandĩkĩte. Ningĩenda kwĩra mũndũ wothe ũraruta wĩra ta ũcio nĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo agethaga, na koguo ũngĩhanda maũndũ ma magendo ndũgathiĩ ũtarĩ mũherithie tondu mũndũ ũcio ũrathiĩ ũgatunya mbeca kana mũndũ ũcio ũrathiĩ ũkahenia mũndũ ũcio akoretwo agĩthaitha Ngai nĩgetha acokererie ciringi ciake 2 kana ciringi 3 na rĩrĩa wathiĩ wamũhenia mũndũ ũcio acoka kwĩ Ngai arĩra maithori macio nĩ makinyagĩrĩra Ngai, na koguo kĩndũ gĩothe kĩa magendo gĩtirĩkagia wega. No rĩu nĩngwenda njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa John tondu nĩ acokete akoya mũtũrĩre wake positive na akona nĩ ahĩtirie na akahera meciria macio na rĩu Ngai akanjia kũmũhũthĩra na kũmũteithia nĩgetha akinyũkie. Na ũkoraga andũ aingĩ mahethirikaga na magatũra marĩraga tondu ona wacaithia mũndũ ndwĩtĩkagĩra no wacaithirie mũndũ na ũgacoka ũgetuaga maũndũ mothe nĩ mega na kĩrĩro kĩu gĩkinyagĩrĩra Ngai ũgakoraga atĩ ũngorwo wendo ũnaherithio ciana ciaku wacitiga maithori-inĩ wacitiga kĩeha-inĩ. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Iamurishe samaki nitapike.